wetu. Haleluya. We modhaka, wewe modhaka, mwendwa wakwa Jesu modhaka, riri waku woigete ngoro yakwa, wewe modhaka, we modhaka, we modhaka, wewe modhaka, mwendwa wakwa Jesu modhaka, riri waku woigete ngoro yakwa, wewe modhaka, we monene, we monene, wewe monene, mwendwa wakwa Jesu monene, riri waku woigete ngoro yakwa, wewe monene, weke hoti, weke hoti, wewe weke hoti, mwendwa wakwa Jesu ke hoti, riri waku woigete ngoro yakwa, wewe ke hoti, wewe monene, wewe monene, mwendwa wakwa Jesu monene, riri waku woigete ngoro yakwa, wewe monene, oh we modhaka, we modhaka, wewe modhaka, mwendwa wakwa Jesu modhaka, riri waku woigete ngoro yakwa, wewe modhaka, utire wako hananiona Ngai, utire wako hananiona Ngai, utire wako hananiona Ngai, utire wako hananiona Ngai, mare mare maga wene ahotaga, utire wako hananiona Ngai, manena mothe wene aninaga, utire wako hananiona Ngai, mare mare maga wene ahotaga, utire wako hananiona Ngai, Yesu mwabarari
tawe Gutire wako hananiona ohonagia mirimo yothe yothe Gutire wako hananiona ukagiria maithori aria mararira Gutire wako hananiona ukambararia biashara citũ Gutire wako hananiona ukarathima mĩgũnda itũ Gutire wako hananiona twakwambararia Twakwambararia Gutire wako hananiona twagotea Jesu Gutire wako hananiona tũrakoinĩra Gutire wako hananiona umetukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu twakuinua twakwabudu umetukuka twakuheshimu Baba hakuna mwingine kama wewe ni Mungu Mungu Baba yangu twakuinua twakwabudu umetukuka twakuheshimu Bwana hakuna mwingine kama wewe ni Mungu Mungu ni Mungu Baba yangu haleluya twakuinua twakwabudu wewe ni mwanzo tena mwisho Simba wa Yuda hautashindwa sauti yako twaielewa unaponena twasikia umetukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe ni Mungu Mungu Baba yangu twakuinua twakwabudu niseme nini nikuinue niseme nini nikwabudu wewe pekee wastahili wewe pekee inuliwe niseme nini oh nikuinue niseme nini nikwabudu wewe pekee wastahili wewe pekee
wewe pekee uinuliwe. Oh, umetukuka, umetukuka, twakuheshimu Bwana Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe Mungu, Baba yangu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, oh, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nenda kenira rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nenda kenira rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nenda gũcire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nenda gũcire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ithuĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. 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 Ithuĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. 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 Hallelujah. God is good All the time. and all the time. God is good. Tukwanjĩrĩria gĩthomo kĩa ũmũthĩ gĩa Gĩkũyũ na rwĩmbo rwerũ namba 13, rwĩmbo rũkũrũ namba 10. Jesu mwega mũtheru, Jigwane mwana waku nĩngwenda gũkũinĩra kĩroko gwathera riũa nĩwe watũma rĩũke gũtũkenia rĩrutĩre ũtheri indo ciothe irĩ thĩ nyoni rĩu nĩikũgamba tarĩ nyĩmbo ikũina nĩwe ũgũkumio nĩ tũmĩgambo twacio we mũrĩithi wa nyoni ũhei irio na niĩ nawe Roho Mũtheru nĩwe irio cia ngoro ndeithia ũmũthĩ Jesũ nduĩke mwega mwathĩku maũndũ mothe makwa nyonia njĩke wega ma ningĩ ngĩruta wĩra kana ingĩthaka wenda ndirikanagie atĩ we nĩũnyonaga. Call of worship. Roho wa Jehova rĩ no wamuonereirie Isaiah 40 verse 13.
Jehova rĩ no wamuonereirie maũndũ kana akĩruta Jehova maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ mũmũhei kĩrĩra. Mwathani twarogocwo. Ngai tũhoe. O rĩngĩ Jehova nĩ tũkwenda gũkwambararia na gũgũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũkoretwo ũgĩtwĩka maũndũ mega ma ũtugi na ma ũthingu. Thengio Jehova nĩ kũrĩa guothe ũtũrutĩte Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũkĩririe Mwathani Ngai ithe witũ twanjĩrĩria first service. Na rĩu Mwathani ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ti kwagĩrĩra kana gũthinga nĩ tha ciaku Mwathani na no tũkũhoya twarane na ithuĩ Mũthamaki mwega na wĩke na ithuĩ o ta ũrĩa ũngĩenda Baba. Nake Roho waku akorwo agĩtũtongoria na gũtũnyita na guoko gwake Mwathani. Tũkwenda kũnyiha mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrũthĩrĩirie na gĩthithi gĩa tha na no ũgũtwĩka o ta ũrĩa ũngĩenda mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũtigũkũhoya twĩtongorie no tũgũkũhoya tũtongorio nĩ Roho waku atũnyitĩte Mwathani na atũtongoretie nĩ tondũ wĩ mwega. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo Mwathani tũtwahoya na twacokia ngatho. Praise and worship. Praise the Lord, Church. Happy New Year. Happy New Year. Aya, let's go before the Lord. Twĩre Ngai bũrĩa mwega. Tumĩre nĩ thank you nĩ tondũ bwa gũtuonia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2025. Thank you, Lord. We want to adore you, holy name. Thank you, Lord, that your grace will cover us this year, that your grace will be sufficient, that your favor will be upon us. In the name of Jesus Christ,
lift you up, Lord. We declare you are the King. You are declare, my God, you are everything in our lives. This is why we humble ourselves and to thank you, Lord. Desonda ya kona di mwanewe dingiuma deso otanda di meta desonda yani e kona di mwanewe dingiuma otanda di meta desonda oya kona di mwanewe dingiuma Otanda di mete, desonda, oya, kora di monewe, diguma, otanda di mete. Kanawaga, ora wagiani re, nata kufotuko. Desonda, oya, kora di monewe, dingiuma, otanda di mete, desonda, oya, kora di monewe, dingiuma. Otanda di mete. Ogwo nĩguo twauga na tũnua twitũ Mwathani atĩ ithe witũ mwega nĩ tũrenda kũrathimwo nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ kũrĩa tũrutĩte mwaka-inĩ ũcio wothe mũthamaki mwega Ngai atĩ twarĩ Ngai witũ mwega gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũgĩkũrio twarane na ithuĩ Ngai. Nĩtuonete hinya waku, nĩtuonete ũhoti waku Mũrungu ũrĩ tha. Twanaikũrũka irĩma twanaikũrũka Ngai witũ mwega twanambata Jehova. Wanakorwo ũrĩ Ngai mwena witũ mũthamaki ũrĩ muoyo Ngai. Na nĩkĩo nĩtũrenda gũgũcokeria ngatho tũkenda kũraha wega waku Mwathani. Tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ na tiga nĩwe Mwathani. Tũtingĩrongoria Ngai ng'eni Mwathani tiga nĩwe Jehova. Thengio Ngai witũ mwega nĩ tondũ wa mahinda maya mũthamaki mwega Ngai. Mahinda tũtũrĩte me maritũ Mũrungu ũrĩ tha Mwathani. Na wetĩkĩra tutũrũge mwaka-inĩ ũmwerũ Mwathani. Nĩgetha tuge wĩ Ebeneza Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũrenda gũgũtĩĩa Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũrenda gũgũtĩĩa na bamĩrĩ iria ũtũhete Mwathani. Kuona irĩ muoyo ihinda rĩrĩ Ngai rĩritũhĩte ũguo rĩritũhĩte Mwathani. Nĩ ũraikaranirie na ithuĩ na ciana ihingĩte gĩthomo Mwathani. Na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ Mwathani rĩrakinya rĩa kũmacokia cukuru Jehova. We Ngai mũtũra muoyo Mwathani tondũ ũgitĩri wothe umaga guoko-inĩ gwaku Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩu ihinda rĩrĩ Mwathani tũgagũcokeria ngatho nĩ marĩa ũtwĩkĩte manene Mwathani. Nĩ kũrĩ mandĩkĩte Mwathani cioneki ciao Mwathani na nĩ ũmahingĩirie Ngai. Na rĩu marĩa matigarĩte Mwathani tũkamenya wega nĩ ũgũthiĩ ũkĩmahingagĩria Jehova. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twanamenya wega kũrĩ manarwara na magakoma mathibitarĩ Ngai. Angĩ Ngai witũ mwega makaona nditi nyingĩ Mwathani na wanamahatũra Ngai. Nĩkĩo tũrenda gũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkiuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga nĩwe
Mwathani idarere muthamaki mwega utwikite mario twikite Jehova tutiagite gukwihia na njira no na njira iri ingi Murungu uri tha ni turenda kunyiha mbere yaku muthamaki Jehova matuini tukihoya kurekerwo niwe Mwathani turekere umwe witu wigeikaro giki Ngai witu mwega tunyite na guoko gwaku kuria kuri tha muthamaki uri tha tuiguire tha Mwathani Ngai witu mwega ni turagukaira turagukaira Jehova matuini okuma cikaro-ini citu Mwathani Ngai witu tukenda gugukaira ni tondu wa bururi uyu Murungu uri tha Jehova matuini ni turona maundu Ngai witu mwega na tukaga mamwe kwirorera Ngai ona mamwe Mwathani tukaga kwenda kumaigua na matu Mwathani ende Baba Jehova matuini torio turaga muoyo ni wotuhete bururi uyu wa Kenya Ngai witu ni wotuhete athamaki aria tuhete Mwathani Ngai ni wotuhete ciana irio tuhete Murungu wa muoyo na riu ithe witu mwega ni turenda guguthaitha Ngai twi kigongona-ini giki Mwathani Ngai witu mwega ndukanareke rucio rwitu rukahuka muthamaki uri muoyo kana ciana ici Mwathani ririkana families ici Ngai wa kirikaniro Mwathani ni ungituririkana ihinda riri Jehova ni turahera mehia ma bururi uyu Mwathani angikona ithe tuhitetie Murungu uri wa kirikaniro itikira guturekera na gutuiguira tha Mwathani na nigetha ukiohonia bururi witu Mwathani nigetha tondu bururi wagia na thayo Mwathani ona kanitha ni wagia na thayo Jehova ona micii ni yagia na thayo Murungu uri tha turirikane Baba ni twaguthaitha rucini rwa umuthi weka uguo Baba ngumo na ugoci-ini waku Mwathani na no turugutura tukwambararitie na gutite Mwathani ndukanariganirwo ni Kenya Murungu uri tha niwe wendete tukorwo kuo Murungu uri tha nikio turenda guguthaitha muthenya wa umuthi kigongona kia uthingu ndukanareke bururi witu nyamarike thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ihinda riri Mwathani no turoka mbere yaku Mwathani ni tondu ihinda riri ni iritu na rina hinya Mwathani andu aku ni maracokanireria meciria muthamaki uhoro wa gutwara ciana mathukuru Mwathani muturire no muritu Mwathani Ngai witu no haria undu umwe Mwathani turamenya Mwathani giti gia ciana kirio cukuru Jehova gutire Ngai ungi ungihananio nae Mwathani ona kuhana uria kuhana muthamaki mwega Ngai ni twahoya uheane mbeca kuri aciari Mwathani ni twahoya uheane ngwataniro njega Mwathani kuri ciana Mwathani na kuri aciari Mwathani ona kuri arutani aria maguthie kumatungatira Murungu uri tha maririkane Baba ni twaguthaitha Mwathani ririkana Ngai witu mwega yamena mathina ngurani Mwathani Ngai witu Ngai witu mwega ni mahingeirwo nyumba aria angi Mwathani mena maroni mataramenya makuriha atia Ngai na riu Mwathani tugagiguthaitha Baba ni tondu we niwe njira no twirite twakuma thutha Mwathani ndukana tutiganiria Mwathani ona riu Jehova matuine ndugatiganiria andu aku Mwathani itikira kumanyita guoko gwaku kuria kuri tha Ngai na nigetha mature makwendete na makumenyete kuna Mwathani weka uguo Baba nguma na ugoci-ini waku Mwathani na ithuĩ Ngai witu mwega tuture tukumite thutha thiini wa ritwa ria Jesu ihinda riri Mwathani Ngai witu mwega turaguthaitha ni tondu wa kanitha waku mutheru Mwathani Ngai witu mwega twambiriirie na Ngai witu mwega okuria head office Mwathani Ngai witu mwega tugaguthaitha ni tondu wa presbytery muthamaki uri tha tugaguthaitha ni tondu wa parishes muthamaki mwega Ngai ona tugaguthaitha ni tondu wa micini muthamaki mwega Ngai we niwe Ngai uria utagarurukaga muthamaki uri tha kuu guothe Jehova matuini no utungata waku Murungu uri tha mateithagia ihinda riothe Ngai witu mwega haria maratungata kuu guothe Mwathani mari Eldoret Mwathani maririkane Ngai witu mwega ni tondu wira uyu ni kumeta wametĩire Ngai
tondu ni wonire kwagiriire Murungu uri tha ndukanareke makorwo ni hinya ni tondu wa wira waku Mwathani itikagira Mwathani kumekira hinya ngoro-ini ciao Mwathani na witikagire kumarathima hamwe na family ciao Mwathani uguo niguo twahoyana ni tondu wa watungatiri Mwathani maririkane kuria guothe marutaga mawira maritu Muthamaki mwega Ngai mamenyithagie tu ati mucara ni waku kuria iguru Murungu uri tha itikagira kumarathima na kumonekanira Ngai thiini wa ritwa ria Jesu kwina ikundi iria Ngai witu mwega heanite nyumba-ini yaku theru Mwathani kwina deacons Mwathani Ngai witu mwega ona kuri atongoria ikundi Mwathani Ngai witu mwega kou guothe no turagwita Mwathani utuike Muthamaki no tuike wa kumonekanira Muthamaki riria mararĩithia mbũri ciaku Muthamaki mwega Ngai witu itikagira kumarathima Jehova amatu-ini torio turaga muoyo ihinda rĩrĩ Ngai witu mwega no turenda gukwinyihiria Murungu uri tha tukiririkana aria me mathibitari Muthamaki mwega Ngai gwata kumatirĩra ũthiũ waku Murungu uri tha haria tuĩ na maritwa na aria tutoĩ Murungu uri tha Ngai witu mwega itikira kumaririkana ni tondu ni yaku Mwathani cemania na ngoro ciao Mwathani Ngai witu mwega na marĩ itanda-ini Mwathani na nigetha makumenye na magukũrane Murungu uri tha kuri amwe Ngai witu mwega marahinda mao ni makuhurũka Mwathani na ihinda rĩrĩ Mwathani ni utumenyithagia ati Mwathani ni kuri ndwari cia gukugocithia Muthamaki ona ni kuri ndwari Mwathani cia kuhurũka Murungu uri tha acio othe Mwathani ni twahoyo cemania na meciria mao Mwathani cemania na ngoro ciao Muthamaki mwega Ngai marĩ athuri marĩ atimia ona marĩ ciana Muthamaki mwega Ngai ni twakuhoyo maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ ni kuri aria maramatungata Muthamaki uri tha ndukanareke morwo ni hinya Mwathani ona maundu marituha Mwathani uguo marituhite Ngai witu mwega itikira kumamenyithia tu wira wi moko-ini mao Mwathani na matikana urekie Muthamaki uri tha na nigetha Jehova amatu-ini riri waku uture wonekanite no rĩithĩtio Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ihinda rĩrĩ Mwathani ni tugomanirie gĩikaro gĩkĩ Mwathani o mũndũ Mwathani arĩ na ibata rĩrĩa okire Mwathani Ngai witu mwega gũkũnengera amwe ni gũgũcokeria ngatho aria angĩ Ngai witu mwega ni gũgũthaitha Ngai witu mwega itikira gucemania na meciria maitu Mwathani mundu ihoya riria okire nario gĩikaro gĩkĩ Ngai ndukanareke ume kĩhingo kĩrĩa utamuhete no utamuhingĩirie Ngai nake muheani wa kiugo gĩaku Mwathani turenda kumuneana guoko-ini gwaku Mwathani ni tondu ndangĩhota ũtarĩ hamwe nake Ngai witu mwega muririkane Ngai onake mũrathime no muonekanire Muthamaki Ngai witu mwega ni twetiganiria guoko-ini gwaku Mwathani tukienda kunyiha nigetha wone nehe Mwathani tukienda guguthikiriria kumana kuri we Mwathani aria makwenda kuguthukirwo maguthukire Ngai aria makwenda mugambo munini maiguithie Mwathani araniria na ngoro citu na meciria maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twagucokeria ngatho Amen. Ithe witu uri iguru Ritwa rĩaku rĩromuo Thamaki waku riuke uria wendetwe wikagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tuhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matũheagia na ndũgatũhe magerio-inĩ no ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ tũthiĩte o wega na tũkũingĩra gĩkundi-inĩ kĩngĩ kĩa ũini tũkwanjĩrĩrio nĩ kwaya.
ICT 80. Yeah, thank you. Thank you so much. So kwaya tutaimba, then men wa kwaya watabaki waimbe wimbo wao pia. Thank you. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, neema yake umemwagiwa, tumeoshwa kwa damu yake. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Mwandama daima mkombozi, na uoshwe kwa damu ya kondoo, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafahe kwenda makazi, unuliwe kwa damu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Tufani napovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi Mungu. Tunaanza tena. Tufani napovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Hunificha, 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 adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Hunificha, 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 adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Pengine kuna tabu yanisongeza kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Hunificha, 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 adui hatanipata. Hunificha, hunificha, hunificha mkononi mwake. Hunificha, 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 adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Adui wakiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Hunificha, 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 adui hatanipata. Hunificha, hunificha, hunificha mkononi mwake. Hunificha, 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 adui hatanipata. Hunificha, hunificha, hunificha mkononi mwake. Niishipo duniani ni tufani daima, anilindapo rohoni nitakaa salama. Hunificha, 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 adui hatanipata. Hunificha, hunificha, hunificha mkononi mwake. Hunificha, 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 adui hatanipata. Hunificha, hunificha, hunificha mkononi mwake.
Gwetaniro nema Itona mwadhani Kumalea datekirie Nyarea dirika Nekyo Gwehida Gwehida Takameine ya Jesu Neho heno uruko Nema uruko nadayo Gotora we hidoine Waya we goromona Tikarage keruruine Gasho mwene hinya Gwehida Gwehida Nakameine ya Jesu Neho hena huruko Nema huruko nadayo When yare deido raga Nitegoine ya shaitani Nada kareka kogoro Wakwago tiroke Gwehida Gwehida Takameine ya Jesu Neho heno huruko Huruko nadayo Nikeneare kitagera Wenacho yashiake Rugurwa madagumake Hehode karaga Nema Gwehida Gwehida Takameine ya Jesu Neho heno uruko Uruko nadayo Nekyo nekwehidera Kiugo gyake koroine Tondo nekyo kirori Nema nagithimi kia ngoro Niye Gwehida Gwehida Takameine ya Jesu Neho heno uruko Uruko nadayo Nema Gwehida Gwehida Takameine ya Jesu Neho heno uruko Uruko nadayo Amen. Athuri othe nĩ marorio moke etha tuinĩre na tugoce Ngai na rwĩmbo rũrĩa tũgwĩkĩrĩrwo harĩa
enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tuatua shingo ngumu, tusamehe, hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Twalilia e Bwana, utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
mũrathima nĩtũkenaga nĩ gwĩtanio na inyuĩ na kanitha ũngĩaga athuri nĩ gũthira ũthiraga. Mwathani witũ mũrathima na tũthiĩ na mbere na kwĩra athuri moke kanitha. Bwana asifiwe sana. Kahinda kangĩ ga kũgocwo tũinĩrwo nĩ praise team, tucoke matũinithie ma scholars. Teine gĩaku Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeitũrũra. Mũndũ nogagio nĩ mĩeho na ingĩtanũrimũ nĩũyũhago kanjokeria na ũgĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeitũrũra. Mũndũ nogagio nĩ mĩeho ingĩgwĩta norimũ nĩũyũhago kanjokeria na ũgĩ. Tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩũnũmbũyagia. Irondoko hanoga kĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩũnũmbũyagia. Irondoko hanoga kĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora, tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Kĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩhũra na thakame
mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa ngĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we akĩngũrana thakame mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora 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 ũtugi wakwa ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ngĩgĩthiĩ gũtũũra nona wega waku baba gũtũũra gwaku ngũinagĩra nyĩmbo nĩndĩrahaga mawĩko maku tondũ wĩ wama warathima mũndũ ndangĩrumĩka ngĩgĩthiĩ gũtũũra nona wega waku baba gũtũũra gwaku ngũinagĩra nyĩmbo nĩndĩrahaga mawĩko maku tondũ wĩ wama warathima mũndũ ndangĩrumĩka tarora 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 naguo ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora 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 ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya Haleluya kanisa, tusimame. Talora tarora ũtugi wakwa ũrĩa ũnyingĩhĩire talora tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya talora tarora haleluya tarora naguo ũtugi wakwa ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora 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 nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya Bwana asifiwe. Haleluya. Happy New Year. Kuna wengine hawasalimiani na ni uhetwo Sunday ya mbere ya mwaka. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Tageithio cio ngĩmwĩra nĩ ndakena nĩ gũkuona ũmũthĩ, the first Sunday of the year. Nĩ kĩama kĩa Ngai na nĩ kĩrathimo kĩnene.
no mugeithio kenete ndugamukunjire githithi-ini mwaka mweru. Hallelujah, hallelujah. Ucoke uhurire Jesu ruhiri wega tugiririe tugicokagiria Ngai ngatho. Amen. Ihinda ria kugoca Ngai, tugoce Ngai ta ciumbe cie muoyo. Hallelujah, pigia Bwana Yesu makofi. Twoka gukwira ni wega, twoka gukwira ni wagiriire, twoka gukwira ni wega, twoka gukwira ni wagiriire, twoka gukwira ni thengio, twoka gukwira ni wagiriire, twoka gukwira ni wega, twoka gukwira ni wagiriire, twoka gukwira ni wega, twoka gukwira ni wagiriire, twoka gukwira ni wega, twoka gukwira ni wagiriire, twoka gukwira we munene, twoka gukwira ni wagiriire, twoka gukwira ni wega, twoka gukwira ni wagiriire, twoka gukwira ni wega, twoka gukwira ni wagiriire, twoka gukwira ni wega, twoka gukwira ni wagiriire. Aya, pigia Bwana makofi, shangwe na vigelegele. Aya. Ni wega Ngai ni tondu uri mwega, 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 twakwambararia ni tondu uri mwega, ni wega Ngai ni tondu uri mwega, twiga we munene ni tondu uri mwega, ni wega Ngai ni tondu uri mwega, ni wega Ngai ni tondu uri mwega, ni wega Ngai ni tondu uri mwega, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, wambarario, wambarario Ngai, wambarario we wa magegania, haleluya, wambarario, wambarario Ngai, wambarario we wa magegania, orogerwa, orogerwa Ngai, orogerwa we wa magegania, haleluya, orogerwa, orogerwa Ngai, orogerwa we wa magegania, we munene, we munene Ngai, we munene we wa magegania, haleluya, we munene, we munene Ngai, we munene we wa magegania, twagotea, twagotea Ngai, twagotea we wa magegania, haleluya, twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania. Aya, shangwe na vigeregere, aya, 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 Sonia Baradio, Ambaradio, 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 Somo Damaki, Modamaki, Somo Damaki, Modamaki, Somo Damaki, Modamaki, Somo Damaki, Modamaki, Sohi Nyawakwa, Inyawakwa, Sohi Nyawakwa, Inyawakwa, Sohi Nyawakwa, Inyawakwa, Sohi Nyawakwa, Inyawakwa, Sohi Nyawama, Inyawama, Sohi Nyawama, Inyawama, Sohi Nyawama, Inyawama, Sohi Nyawama, Inyawama.
wama. Jesu teithio wama. Teithio wama. Jesu teithio wama. Teithio wama ho. Jesu teithio wama. Teithio wama. Jesu teithio wama. Teithio wama. Aya tupigie Bwana shangwe. Aine tumenyete hinya waku. Mwathani nĩtuonete ũhoti waku. Jehova nĩũgegetie ngoro citũ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire Rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha. Warakĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. erijeririe andũ inyuĩ cagũrai. Akorwo nĩ Baali tũmĩtungate, akorwo nĩ Jehova tũmũgoce. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire Rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha. Waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. erijeririe andũ inyuĩ cagũrai. Akorwo nĩ Baali tũmĩtungate, akorwo nĩ Jehova tũmũgoce. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩamuonire Rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha. Waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. ũkone tarĩ mũnyakorĩte ĩrĩa ũkuona wĩ 2025. Ririkana kaingĩ makomete kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ kĩama Nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ kĩama nĩ kĩama, nĩ kĩama nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Ndũkone harĩ mũnyakorĩte rĩrĩa ũkuona wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ririkana kaingĩ me thibitarĩ na kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ kĩama nĩ kĩama, nĩ kĩama nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ kĩama nĩ kĩama, nĩ kĩama nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Haleluya, amen. Haleluya, pigia Bwana makofi na ushangilie. Yes, our Lord. Nĩngaitwega, kĩgoco nĩ irio cia Mwathani. Ona tũngĩtinda haha tũkĩina tũkĩmũinĩra, kĩu nĩkĩo kĩgoco na Ngai nĩangĩamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani toro tũrathima nĩ ũguo tũthiĩte. Rĩu tũgwĩta register Elder Macharia atũhe maũndũ ma kanitha. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Changamukai hanini. Nĩ mwaka mwerũ. Mwathani agocwo. Happy New Year. Nakena nĩ kũmuona ndĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elder Macharia wa Gĩcũhĩ. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ina thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro rũcinĩ rwega. Na ngakena nĩ kuona Sunday ĩno ya mbere. We nĩ ũkenete. Ndũkĩrore ũcio mũriganĩtio mwĩre Happy New Year. We nĩ ndona kĩama kĩa Ngai kũhĩtũkĩra we. Ina ikeno ngĩmũrehera imenyithia kana matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩria na kũnyita andũ othe ũgeni, ndĩmanyite ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ, thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Garũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mũnyite ũgeni. Feel at the feet of Jesus. Amen. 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 Nĩtũmwendete na nokĩo tũrakena tũkĩmuona mũkĩte thĩinĩ wa service ĩno. Nĩtũkwenda kũnyita ageni arĩa othe mangĩkorwo matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo ũrĩ hau na ndũthomaga hamwe na ithuĩ, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma gũkũ, ĩtĩkĩra tũkũmenye. No tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame o harĩa ũrĩ, tũkũgeithie
tucoke tukunyite ogeni. Yes, tuna muthuri umwe hau, tuna mundu ungi hau, tuwapigie makofi. Tuna ungi mwena uyu. Thank you muno ageni itu ni guthura Karatina PCA Township Church guka guku guthoma hamwe na ithui. Ni twendete ageni na Ngai ari hamwe na ithui na ni mukurathimwo, na no twende kumenya hihi angikorwo muri guku guikara mutue uyu kanitha wanyu nigetha turathimagwo turi hamwe. No angikorwo hihi mukite gucera, no tumutume na ngeithi cia wendo mo kuria muthomaga. God bless you so much na karibuni tena sana. God bless you. Mwageithio. Yes, asanti sana deacons kwa kuwasalimia. Ona aria maratwirorera kuhitukira nenda-ini citu, online viewers, inyuothe haria muri, nituretikia muri hau na ni muratwirorera, nitwamunyita ogeni nigetha tutungate turi hamwe. God bless you. To appreciate our online viewers. Nikwenda kunyita ogeni muhunjia witu umuthi Martha Wanjiku kuma Jordan District. Ni umwe witu na nitukwendete. Karibu sana utuhe ndumiriri ya Mwathani. To appreciate Martha. Yes, santi sana. Aria maratutungatira umuthi haha ni praise team hamwe na evangelism. Muraruta wira mwega. God bless you. Tuma appreciate. Nayo Sunday no yukite ni kwenda kwenirira Women's Guild meharirie nio magakorwo magitutungatira. Women's Guild mweharirie wega ninyu mugakorwo mugitungata Sunday no yukite. Ni kwenda kwenirira horo wa district fellowships na juge ati district ni ireketie nyingi ni ireketie kuhingura kuma break ya Christmas na cigukorwo cigacemania tao muthenya wa Wednesday. Shalom District magacemania kuria Shalom Grounds kwambiriria thaa 11, nayo district ya Neema magacemania Youth Hall thaa 11. Naguo muthenya wa wena Thursday, district ya Macedonia ni magacemania guku kanitha-ini kwambiriria thaa 10. Nayo district ya Emmanuel ni gacemania o muthenya ucio wa kana kwa mucie kwa Elder Naomi wa Kirito kwambiriria thaa 11. Muthenya wa Friday kana wetano naguo district iria igacemania ni Ebenezer magacemania kwa mucie kwa Elder Samuel wa Mbugu thaa 11 igitigia quarter. District ya Otugi magacemania kwa Mary wa Ringa kana wa Petmark o thaa icio 11 igitigia quarter. District ya Jerusalem na Jordan magacemania o guku kanitha-ini kwambiriria thaa 11 igitigia quarter. District ya Baraka magacemania mucie kwa Gladys Njoge kwambiriria thaa 11 igitigia quarter. Nayo district ya Peniel marauga matishokete kuma Christmas break magacoka mweri 17 wa Januari. Shunem magacemania kwa Youth Hall muthenya ucio wa Friday kwa jia thaa 11 tigetie quarter. Tumaini na macemania kuria macemanagia AP Chapel o thaa icio 11 tigetie quarter. Nayo district ya Bethlehem magacemania ge Kairo mucie kwa Alice Wango uria uikaraga kurigania na duka etagwo Riverside Shop. Kimenyithia kiu kingi ni ati AA group sessions ni igacokereria muthenya wa keri wiki ino turambiriria mweri 7 o kuria Youth Hall thaa 11 tigetie quarter. Na ni maroria ati mundu wothe ungikorwo arina a recovering addict kana mundu o emurata mundu metainwo uragerera through any form of addiction ni anyititwo geni nigetha makorwo mari hamwe nitugacemania muthenya ucio wa keri. Tuna kimenyithia kuma kuri TE Parish Coordinator niwe Elder Kuria akatumenyithia ati program cia TE ni ikwambiriria very soon na nicio ici ni ciandikitwo haria. Kwina TE Basic Diploma, Diploma in Holistic Nurturing of Children, Diploma in Guidance and Psychological Counseling,
adopt an inmate initiative kana TE Get It Right Bible Study. Program icio nĩ ikwambĩrĩria soon, na ũngĩkorwo ũrĩ hau na nĩ wende gũkorwo ũgĩthoma any of those programs, wĩyandĩkithie harĩ church secretary harĩ wabici, kana ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe, Elder Moses Kuria arĩ haha. Please Elder, rũgama, wave to the congregation. Tũmũhũrĩre rũhĩ, nĩwe parish coordinator na no agũtarĩrie makĩria. Kĩmenyithia kũrĩ all men atĩ arũme othe maramenyithio atĩ mũthenya wa Saturday mweri 11 Juma yũkĩte kwambĩrĩria thinacara na nuthu cia kĩroko nĩ gũgakorwo na prayer breakfast. Ũngĩkorwo ikarĩte hau na ũrĩa mũriganĩtie nĩ mũthuri kana mwanake, mwĩre kĩmenyithia kĩu nĩ gĩaku. Saturday mweri 11 tucemanie thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Harĩ na marũa maumĩte parish office marauga atĩ nĩ gũgũkorwo na wiki ya prayer and fasting ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria mweri 13 wiki ĩrĩa ĩngĩ, na congregation ĩno itũ nĩyo ĩkambĩrĩra mũthenya wa Monday na tukacemania thaa 4 kinya thaa 7 cia mũthenya o gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya na kũfast, tũtongoretio nĩ kiugo kĩrĩa kĩrĩ Philippians 4:6. Do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and petition with thanksgiving present your request to God. Koguo andũ a congregation ĩno nĩ tũramenyithio tũgacemania Monday ya mweri 13 kuanzia thaa 4 kinya thaa 7 o gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha tũhoe twĩ hamwe, na tukĩrĩkĩrĩria nĩ tũgakorwo na mahoya ma kanitha ciothe cia parish o gũkũ gwitũ mũthenya wa mweri 18 January kwambĩrĩria thaa 3 kinya thaa 6. So kindly take note of that. Twina kĩmenyithia kĩa job vacancy gũkũ Karatina PCA Academy and Junior Secondary kĩrĩa kĩratwĩra nĩ marabatara mwarimũ wa mathabu na any science ũrĩa no kinya akorwo arĩ Kenyan citizen, akorwo arĩ registered na TSC, akorwo arĩ na degree kana diploma from any recognized institution, na akorwo na experience itanyihĩire mĩaka 2. Ũngĩkorwo no ũĩ kana mũndũ interested no andĩke marũa makinye mbere ya mweri 8 kũrĩ BOM chair Karatina PCA Academy and Junior Secondary. Women's Guild members yothe nĩ marorio atĩ macemanie thutha wa gĩthomo harĩa hakuhĩ na bus park kuma kũrĩ secretary wao. Nakĩo kĩmenyithia kĩu kĩngĩ kiumĩte kĩramenyithia andũ ene mũgũnda wa Kĩamũkie ũrĩa Karimoni endeirie andũ shares, nĩ mũkũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio harĩa reri shade-inĩ hakuhĩ na Karatina Library mũthenya wa wetatũ nĩguo Wednesday mweri 15 ũyũ wa Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kauga Ngai akũrathime ũgĩũka nĩguo twarĩrĩrie ũhoro wa title deed. So ene mĩgũnda ĩyo kana arĩa mahutĩtio nĩ kĩmenyithia kĩu maririkane ũguo. Angĩrĩkĩrĩria ndĩna marũa kana note ya ngatho kuma kũrĩ family ya Gacĩgua magĩcokia ngatho kũrĩ kanitha na kũrĩ ithuĩ members othe a Karatina PCA Church nĩ ũndũ ũrĩa mũramanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na ihinda iritũ rĩa gũtigwo nĩ mami wao, makauga Ngai amũrathime, na koguo magacokia ngatho na bahasha ya 2,000. Au nĩho tũgũkinyia matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na athiĩ na mbere na kũmwĩka wega in the new year. God bless you. Bwana akubariki hata wewe elda wetu, tunakupenda na uendelee kutupatia mambo ya church kama vile Mungu angekuongoza. Bwana akubariki sana. Tuhoera ciana na elda Molage. Twana tuothe tureho haha mwathani arogocwo. Happy New Year.
Watoto wote wakuje. Na wale manyitĩtwo nĩ aciari ao, the visible and the invisible, wote wakuje hapa tuwaombee. Jesu nienda twana tuothe, twendete na ngoro, twana twakwendwo guothe no ndatumwe twa Jesu. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Kanitha turugame. Habari ya watoto? Good morning. Ama ni afternoon? Good morning. And please Jesus. Say amen. Happy New Year. Oh, nani alienda Christmas kwa shosho? Mimi. Mimi nilienda. Mlikula nini? Kuku. Kuku. Hukuniletea? Na wewe? Nyama. Nyama. Ya nini? Ya kuku. Hey nyote. Haya, na wewe? Sawa sawa. Mlifurahi? Haya, nani alibebwa na gari? Na aeroplane? Hakuna? Sawa sawa. Tondu tuli arutania Sunday school aciari, riu no nginya tukaringagia rimwe hanini na nigetha tukahotana na ciana ici. Karibuni sana. Hebu salimia mwenzako umwambie Happy New Year. Na umshike hiyo mkono asiashirie mpaka tumalize. Sawa sawa? Haya, no gututongoria kuga na wetekio na Gikuyu. Na Gikuyu. Sio na English. Na Gikuyu hakuna. Sawa sawa. Tisha Jane. Twana tirathoma wetekio no nitugukimenya ni atia. Nitukumbura twiteketie aciari hamwe na ciana. Nijiteketie Ngai mwene hinya wothe, mundu wa iguru na thi, na ngetekia Jesu Kristo, muro wake wa mumwe. Aciarirwo ni muiretu wetagwo Mariamu, wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akenyarirwo hindi ya Ponto Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agiikuruka kwa ngoma, muthenya wa gatatu kiriuka, akiuma kuri akuo, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, ni akoima kuo, oke gukwacirithia ramo. Na ningi nijiteketie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru Katholiko, naguo iguano wa andu aria atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo moyo utagathira. Amen. Reke ituhoe. Awathe-ini wa ritwa ria Jesu Kristo, nitwoka mbere yaku tugucokeria ngatho na tugikugatha ni tondu wa wihokeku waku na tha ciaku nyingi irio twendete nacio Ngai. Thengio rucini ruru Mwathani nitwarehe ciana ici citu moko-ini maku, na wa mbere tugakwira thengio ni tondu wacio, ni kirathimo utuhete na ni makoretwo mari gikeno thiini wa family citu, o hamwe na aria angi matari hamwe na ithuĩ Ngai. Nitwagucokeria ngatho na riu thiini wa mwaka uyu twathie tugagucokeria ngatho wa 2025 na Mwathani heo icio tuhete tukenda gucineana moko-ini maku thiini wa mwaka uyu twathie wa 25. Mwathani witu ati ni ugukorwo hamwe nao na ni ukumagitira, ona ni ugumagitira kuma kwi mogwati maria mothe makoraga ciana. Ni gukoragwo na mogwati ma ciana iheaga, ciana inyitagwo kia hinya, ciana ikaiywo, ingi ikarwara Mwathani. No aya aitu Mwathani ni twamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, ati ni ukumahotanira na ni ugutugitira Ngai witu. Na ni tugiuka haha December ino ya 2025 Ngai ni tukagoca ritwa riaku ati ni utwaranite hamwe nao Ngai witu. Ni tukada gucokeria ngatho ni tondu wa aciari ao Mwathani, umarathime no meke maundu mega no matuge na irathimo ciaku nyingi iria cia matu-ini, na nigetha makirera ciana ici Ngai witu macirere na njira ya ukristiano na macirere na njira iria njega Ngai, na makiria kiria giothe kiri batarikanagia Ngai ukaheanaga Ngai witu. Makiria taru turacoka cukuru kuma rucio Mwathani, kiria giothe gikubatarikania uheane uniform, school fees Mwathani witu uheane, na ni tondu we uri Ngai uria wikaga maundu mega Ngai. Ona gatagata-ini gaitu Mwathani ni twikwena ciana ingi irathira maundu-ini maritu, ni kuri irwarite na ingi hihi igakoma thibitari na angi mari micini. Mwathani twaguthaitha umacerere na umahonie na mahote kuinuka Ngai witu. Ni tukuhoya Mwathani ciana ingi irathira maundu-ini maritu kuria mari, magakorwo na kundu aciari metariho, angi magakorwo na atmosphere itari njega Ngai.
othe mwathani nĩ twakũhoya Ngai nĩ tondũ we nĩwe mũmbi wa thĩ na igũrũ ũromakinyĩria wega waku na ũtugi waku Ngai. Ona no tũkũririkana ciana ingĩ irĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani itaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere nini mũno, ona no twamahoera kĩrathimo gĩaku atĩ marokũra makwendete na makũmenyete Ngai. No tũkũririkana aciari angĩ mwathani makuĩte twana na nda ciao mwathani witũ, ona no twamaneana moko-inĩ maku Ngai, kahinda-inĩ gaka magũkorwo mathiĩrĩire moritũ wa ũcio Ngai witũ, ũrokorwo hamwe nao na ũrotwarana hamwe nao, na rĩrĩa tũkona nĩ marĩkĩrĩria na maheo ciana na njĩra njega Ngai, no tũkagatha rĩtwa rĩaku Ngai. O gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani nĩ kũrĩ na aciari angĩ matũrĩte mahoete ciana, ona no twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai. We Ngai waiguire Hana, we Ngai wacereire Sara, ũromacerera na ũromahe ciana Ngai witũ, na nĩgetha gĩkeno kĩao gĩtuĩke gĩa kũiganĩra Ngai witũ. Rĩu mwathani twaririkana nĩ tũgũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa holiday ĩyo yothe yathira. Ciana ici mwathani nĩ twaikara nacio mĩeri ĩrĩ Ngai, na nĩ makorwo marĩ gĩkeno gitũ, na tũgakũgatha nĩ tondũ wa gũkorwo magitĩrĩte Ngai. Gũtirĩ ona ũmwe witũ wonete ũgwati, ona kũrĩa mwathani tũtihĩtio hanini o ta ũrĩa rwĩmbo rwainwo Ngai nĩ tondũ wa mbara cia mĩtũrĩre ĩno Ngai, no ũtũhonetie baba Ngai, na nĩ twagatha rĩtwa rĩaku mwathani. Rĩu magĩcoka cukuru kuma mũthenya wa rũciũ nĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku atĩ nĩ ũrĩkoragwo nao mwathani. Arĩa megũthiĩ cukuru cia day, cia primary, ona cia nursery, ona cia secondary, ũromakoragwo hamwe nao hĩndĩ ciothe, ũgatuĩkaga riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao Ngai. Arĩa megũthiĩ secondary borders mwathani na colleges na universities, ona mwathani twamaneana moko-inĩ maku atĩ nĩ ũkũmarathima na ũmagitĩre ona ũmatungatĩre Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ tũkwĩrĩgĩrĩra na nĩ tũgũcũthĩrĩirie atĩ nĩ ũkũmĩki njĩra kũrĩ ciana ici citũ Ngai witũ. Nĩ twahoera arutani aitũ mwathani a Sunday school mwathani atĩ magĩthiĩ gũikara na ciana ici makĩmamũrũria na makĩmathomithia kiugo gĩaku, ona ũmarathime na ũmatungatĩre Ngai, na tũkamahoera kĩrathimo gĩaku kĩgũtũmagwo nĩ kĩeha thutha, na makĩria ũmongerere arutani nĩgetha mahote gũteithania wĩra ũyũ tũhete Ngai. Nĩ twakũgatha na nĩ twakwambararia thĩinĩ wa Yesu Kristo twahoya na nĩ twacokia ngatho. Watoto tuseme amen. Ciana o igĩthiaga rĩu tũkũingĩra mathomo-inĩ marĩa tũkũthomerwo. First reading ĩrauma 2 Samuel 9:1-13 by Mushina. Second reading Luke 15:11-32 Mercy. So mwathani agocwo kanitha. Praise the Lord. So ithoma ritu rĩa mbere rĩrauma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa kerĩ kuma 9 gũthiĩ nginya 13. Na nĩngũthoma. Mũthenya ũmwe Daudi akĩũria atĩrĩ, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe wa mũciĩ wa Saũlũ ũtigarĩte? Angĩkorwo nĩ kũrĩ, no nyende kũmũtuga nĩ ũndũ wa Jonathani. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ na ndungata ya mũciĩ wa Saũlũ yetagwo Ziba, nayo ĩkĩrwo ĩthiĩ kũrĩ Daudi. Nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩ nĩ niĩ mwathi wakwa. Mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa mũciĩ wa Saũlũ ũrĩa ingĩtuga ta ũrĩa nderĩire Ngai atĩ nĩ ngeka? Ziba agĩcokia atĩrĩ, nĩ hatigarĩte mũriũ ũmwe wa Jonathani, no nĩ mwonju magũrũ. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, arĩ ha? Ziba agĩcokia atĩrĩ, arĩ Lo-debari mũciĩ kwa Makiru mũrũ wa Amieli. Koguo Daudi agĩtũmana arehwo. Rĩrĩa Mephibosheth mũrũ wa Jonathan na mũcũkũrũ wa Saũlũ akinyire kwĩ Daudi,
akĩinamirĩra mbere yake na gĩtĩo. Nake Daudi akĩmwĩta Mephibosheth, nake agĩcokia atĩrĩ, ĩni ũyũ ndungata yaku. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩngũgũtuga nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani. Nĩngũgũcokeria gĩthaka gĩothe gĩa gukaguo Saũlũ, na rũrĩrĩanagĩra na niĩ metha-inĩ yakwa hingo ciothe. 8. Nake Mephibosheth akĩinamirĩra o rĩngĩ na gĩtĩo mbere yake, akiuga atĩrĩ, githĩ niĩ nditariĩ o ta ngui nguo, mwathi wakwa? Nĩkĩ gĩgũtũma ũnyonie ũtugi mũingĩ ũguo? 9. Nake mũthamaki agĩĩta Ziba, ndungata ĩyo ya Saũlũ, akĩmwĩra atĩrĩ, indo ciothe iria ciarĩ na Saũlũ o na cia mũciĩ wake nĩ ndacihe Mefiboshethu mũrũ wa Jonathani mũnene waku. 10. We, ciana ciaku na ndungata ciaku mũrĩ magera mĩgũnda na mũrehera maciaro mayo, nĩgetha mũrũ wa mũnene waku onage gĩa kũrĩa. Mephibosheth we mwene arĩrĩanagĩra na niĩ metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Ziba arĩ na ariũ 15 na ndungata 20. 11. Hĩndĩ ĩyo Ziba agĩcokia atĩrĩ, nĩwe ngwĩka ũrĩa wothe mwathi wakwa wathana. Kwoguo Mephibosheth agĩtũũra arĩanagĩra na Daudi metha-inĩ yake, o ta ũmwe wa ariũ a mũthamaki. 12. Mephibosheth arĩ na mũriũ wetagwo Mika. Andũ othe a mũciĩ wa Ziba magĩgĩtuĩka ndungata cia Mephibosheth. 13 nĩyo mũico. Nĩ ũndũ ũcio Mephibosheth ũrĩa wonjete magũrũ merĩ agĩtũũra Jerusalem arĩanagĩra na mũthamaki metha-inĩ yake. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Luka 15 mũhari wa 11 to 32. Angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩraithia atĩrĩ, awa ngaĩra indo o iria ingĩtuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, agĩtwa njĩra, agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya, agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, ũkĩgĩa na ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio. Nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio. Nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akĩrĩithia ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro na maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩ, niĩ ndungata cigana atĩa cia Hawa iria ĩrĩ na irio cia gũcigana ingĩtigara, no na niĩ
kwĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo, no ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe, no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya ithe akĩmuona akĩrigwo nĩ tha, akĩhanyũka akĩmũhĩmbĩria ngingo akĩmũmunya mũno, nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, Awa nĩ njĩhĩtie igũrũ na ngakwĩhia we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. No ithe akĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩ narua mũgĩre nguo iria njega mũmũhumbe na mwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara-inĩ na iratũ magũrũ, ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũmĩthĩnje tũrĩe na tũcanjamũke. Nĩ gũkorwo mũriũ wakwa ararĩ mũkuo na nĩ mũriũku, ningĩ nĩ arorĩte nĩ acokete kuoneka. Nao magĩtĩka gũcanjamũka. No rĩrĩ mũriũ ũrĩa warĩ mũkũrũ atindĩte mũgũnda, na rĩainũkaga akuhĩrĩria nyũmba akĩigua mĩtũrirũ ĩkĩhuho, gũkĩinwo rwĩmbo, agĩta ndungata ĩmwe ya mũciĩ akĩmũria gĩtũmi kĩa maũndũ macio, na ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũriũ wa nyũka nĩokĩte, nake thoguo nĩathĩnjĩte njaũ gĩcegũ-inĩ ĩrĩa noru, nĩ ũndũ nĩamũcokereire arĩ mũgima. Nake akĩrakara akĩrega gũtonya nyũmba, ĩndĩ ithe akiuma nja akĩmũthaitha atonye. Nowe agĩcoka akĩra ithe atĩrĩ, rĩu ndanakũrutĩra wĩra mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndagarara rĩathani rĩaku o rĩothe, no ndũrĩ wahe ona kori tũthĩnje tũcanjamũke na arata akwa. No rĩrĩ mũrũguo oka, ũcio waninire indo ciake ciothe na amaraya, na nĩ wamũthĩnjĩra njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru. Nake ithe akĩmwĩra atĩrĩ, mũriũ wakwa we nĩ ũtũũraga na nĩ hĩndĩ ciothe, nacio indo iria ciothe nĩ ciaku. No rĩrĩ nĩ kwagĩrĩire tũcanjamũke na tũkene, nĩ gũkorwo ũcio nĩ mũriũ wa nyũkwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩ arorĩte no nĩ acoka kuoneka. Ngai arathime ithomo rĩake itheru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩgocagwo tene tene. Tondũ wa gũtũthomera wega ũguo. Rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia namba 55 ngoro 66, kiugo gĩaku Ngai na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie, twathiũrũrũkĩria cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria, rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthukathuka, gĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Mĩthiithũ ya Roho kwĩ mũndũ ngĩmĩtara, ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri, nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucarie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa asubuhi hii njema. Asante kwa kuwa nasi from day one to right now. Tunapoanza hii ibada tunakuomba utuongoze na kile nitasema ikuwe imetoka kwako, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kanisa tuketi. Muriega ngai. Happy New Year. Edio cio mwire Happy New Year. Gwajia kuga ni thengio kwi Ngai niku tukinyithia muthenya uyu wa umuthi kuma mwaka wa mbirie. Umuthi ni tuonete the first Sunday of the year. Gacokeria ngatho leadership ya kanitha, LCC, Reverend Evangelist in absentia, elders othe na deacons othe na inyuĩ congregation niko he opportunity no nugame mbere yanyu. Tukianjia mwaka uyu topic yakwa ya umuthi ni utugi ni muiganu. Ira jirani yaku utugi ni muiganu. Nitwathomerwo Samueli wa kerĩ 9:1-15 na nitwaririkanio ndungata yetagwo Mefiboshethu. Mefiboshethu ari mwana wa Jonathani grandson wa King Saul. Na Daudi mari arata muno na Jonathani. Thimutiraririkana uguo. Mari arata muno, no Jonathani na ithe ni mokire magikua hindi kwari na mbara. Na Jonathani atanakua ni ari na mwana wetagwo Mefiboshethu. Na nirio mwana uyu ari na meidi nirio amukuire makiura akigwa. Agwa maguru makiunikanga agitwika kionje. Mefiboshethu ni ura imagine aumire kundu kwega, kundu meidi mokaga makamuhe service njega, kundu irio citagaga, kundu utugi wari muingi. No ni gwakinya kahinda bara ni aneneha, guka ni akua, ithe ni akua, meidi onire wega ni kura na mwana mathie kundu gwetagwo Rodebari. Makinya Rodebari, Mefiboshethu akuriire kuu na agikara o kuu. Ndenda mu imagine situation ino atiriri, tuturaga o hindi handu hega. Tutimenyaga ati utugi wa mundu ni uthiraga. Hallelujah. Utugi wa mundu ni ugukinya handu mundu ucio anoge. Ni akunoga, ona andu ni makuaga. No Ngai uria twi nake utugi wake ni muiganu. His grace is sufficient. Na tugoka tukona Daudi thaici ni atwikire muthamaki. Riu ni muthamaki ni oka aririkana atiriri ari na kiriko na Jonathani. Ayoka akiuria atiriri, kwina mundu utigaire wa nyumba ya Jonathan? Believers in the Lord, andu a Ngai, umuthi ni ndirenda kuga kindu ati Ngai hari ari ni aroria, kwina mundu utigaire wa nyumba ya Jonathani? Ona utugi watunyihira, utugi wa Ngai ndutunyihagira. Mefiboshethu niwe atigarite, no atigara ari kionje. Ona ari kionje ti ati araikara handu hega, araikara handu hataikaragwo ni andu aingi, handu hetagwo Rodebari. Nitukinyite situation tukaingira itura ria Rodebari. No Ngai ni aroka akoria atiriri, kwina mundu utigarite
mwaka ũyũ wa 2025 tũtigũikara Rodebari rĩngĩ. Mwaka ũyũ wa 2025 tũtikũnyararwo nĩ thũ citũ rĩngĩ. Mwaka ũyũ wa 2025 the grace of the Lord nĩ ĩroka gũtũhonokia. Agĩũka agĩta ndungata yetagwo Ziba akĩmĩũria akiuga nĩ kũrĩ kĩonje, ndiũĩ kana nĩ mũrona, nĩ kũrĩ ũ ti mũndũ nĩ ũ kũrĩ kĩonje gĩtigaire na kĩkũ Rodebari. Andũ nĩ marona atĩ we ndũrĩ mũndũ ndũrĩ kĩ kana kĩ. In this year 2025 ndũrĩ kĩonje, tondũ Ngai agĩgwĩta aroka akũhonokie. Na tareki tũbuate ga story kau. Akiuga Ziba akiuga nĩ kũrĩ kĩonje kĩraikara Rodebari, nake Daudi akĩmwĩra thiĩni mũmũrehe. Mefiboshethu rĩrĩa akinyire he Daudi akĩmũria nĩkĩ ngwĩkĩte mũthamaki atĩ nĩ wanjĩta. Ona nĩ amakire, ona we ndũngĩmaka, nĩ amakire. Na amaka Daudi nĩ amwĩrire tiga kũmaka, tondũ kuma ũmũthĩ ũrĩrĩanagĩra nani metha-inĩ yakwa. Hallelujah. Gũtiramakenia 2024 tũrathiaga atĩa, kũrekĩkaga atĩa, nĩkĩ kĩrathiaga na mbere. No Ngai aratwĩra mwaka ũyũ wa 2025 ũtugi wake nĩ mũiganu, na aratwĩta tũcelebrate metha-inĩ yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda kuimagine Mefiboshethu kuma Rodebari nginya the king's palace. Onake nĩ amakire. Ngai nĩ aroka gũgũcenjeria maũndũ marĩa ũtara expect no acenjie. Ngai nĩ aroka gũkũruta harĩa ũrĩ na gũtware handũ ũtaramenya, handũ ũtareciria, tondũ Ngai witũ nĩ wa magegania. Tũinire rwĩmbo tuuga atĩrĩrĩ, iria Jorodani yake ĩgĩcoka thutha aragĩria ihinya. We nĩwe Ngai ũrĩa ũcio nĩwe Ngai tũrenda mwaka ũyũ wa 2025. Ngai ũcio ahonokirie Mefiboshethu kuma Rodebari akĩmũrehe the king's palace. That is the Lord we want. Ũcio nĩwe mwathani ũrĩa tũrenda, ũrĩa aringaga ihiga maĩ makauma na andũ makanyua. Ũrĩa iria rĩrona, iria nĩrĩo rĩrĩ nĩrĩramuona rĩkehera. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Mefiboshethu agĩũka akĩheo ũtonga ũrĩa wothe warĩ wa Saul. Ũtiramakania ũmũthĩ ũragerera situation ĩrĩkũ. I want to encourage you this morning. This year 2025 tukianjia mwaka ũyũ wa 2025. Ũtiramakania wĩ situation inĩ ĩhana atĩa. No Ngai nĩ aroka gũgũtwara kũndũ kũngĩ. Ndenda kuimagine Mefiboshethu akĩina karwĩmbo, nĩ ngũraha mawĩko maku nyanĩrĩre njuge waku nĩ ũmakĩtie ũkareria ngoro yakwa. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba. Tugoka Luka 15 tukona mwana worĩte agĩũka agĩtia ithe indo ciake, na etia ithe indo ciake
nĩ athire agĩciananga na kũu nja, na arĩ ona kũu nja indo nĩ ciathirire. It doesn't matter whatever you have. Without the grace of the Lord, it doesn't matter whatever you have. Ũtarĩ na ũtugi wa Ngai, indo iria ciothe wĩ nacio nĩ cigũthira. Tũtigatuĩke mwana ũyũ athire indo ciathira, ndarĩ na option ya mbere gũcoka kwĩ ithe. Option ya mbere yarĩ gũthiĩ kũrĩa na ngũrwe. Andũ a Ngai, we have a Father who is always welcoming us with open arms. Nĩ tũrĩ na ithe ũrĩ igũrũ atwĩraga ũkani na nĩ ngũmũhingũrĩra kĩ? Ringaringani. Nĩma. Arĩ kũu arĩte na ngũrwe nĩrĩo ahingũkire maitho. Akiona anga kwa my dad nĩ kwega tondũ rĩrĩa ngũthiĩ ena andũ aruti a wĩra 10,000 na nĩ marĩaga na makaigania. Mwaka ũyũ wa 2025 tũtigetĩkĩre kuma in the king's table tondũ ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Kana tiguo? Ithuothe tũrĩ ciana cia Ngai. Gũtiramakania twĩkaga wĩra ũrĩkũ, gũtiramakania situations iria tũkoragwo nacio, no ithuothe tũrĩ ciana cia Ngai. Na the grace of the Lord is sufficient. Nĩ ũtugi rĩrĩa acokire ithe ona ndendire kũmenya mwana atũrĩte kũ. Tũkĩrutwo Rodebari nĩ Mwathani, turoka gũcokio harĩa in our rightful place. Na ndarenda kũmakania tũrarĩ kũ, ndarenda kũmenya kũrĩa tũrarĩ, no onire mwana agĩkena akĩhingũra moko oke amũhĩmbĩrie, agĩũka akĩmũcenjia nguo, akĩmũhe iratũ njega, tamaka Mwathani nĩguo aroka gũgwĩkĩra mwaka ũyũ wa 2025. If we believe in the Lord, mwaka ũyũ wa 2025 Ngai arenda gũtũhĩmbĩria. Mwaka ũyũ ti mwaka wa kĩeha, nĩ mwaka wa celebration and restoration. Rĩrĩa okire ithe akiuga thĩnjeni, atĩ mweke atĩ mũthĩnje na ti kĩndũ o ũguo, the fattest calf ĩrĩa yarĩ ho, ona anga nĩ ndegwa, na agĩthĩnjĩrwo gũgĩkorwo na celebration yarĩ nene mũno. Nake brother yake tondũ atũraga mũgũnda-inĩ agĩũka akĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Agĩcokerio, nĩ brother yaku ũrĩa ũrorĩte na nĩ acoka. Na akĩrakara akiuga ndikũingĩra. Ekingwĩre andũ a Ngai, ndũkamake ũrĩa andũ makwaria. The Lord is watching, the Lord is waiting. No me twĩna our dad in heaven, na agato protect from each and everything. Orenda kuga brother ũyũ wake ndendaga acoke, tokorwo nĩ akenaga mũno arĩ na kũ, ithe tiguo? No rĩrĩa ithe okire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũtũraga nawe na indo ciothe wĩnacio, no ũyũ nĩ arorĩte na nĩ acoka, ararĩ mũkuũ na nĩ ariũka. Ndĩramakania wĩtĩkio tũkinyĩtie ha, ona wĩ mũkuũ nĩ tũkũriũka rĩngĩ, ona tũrorĩte tũginio gũtwetha, tondũ the grace of the Lord is sufficient. Mwaka ũyũ wa 2025 rekei tũtigage gũtuĩka andũ a depression. Kei tũikarage
tũrĩ akenu nĩgetha tũhote gũtuga andũ arĩa angĩ me hakuhĩ na ithuĩ. Rekei tũikarage tũrĩ andũ a kũrehe andũ arĩa angĩ kanitha, a kuonereria andũ arĩa angĩ njĩra, tondũ ũtugi wa Ngai nĩ mũiga. Ta geithia neighbor yaku mwĩre ũtugi wa Ngai nĩ mũiga. In this year 2025, the grace of the Lord is sufficient. Tũgũkĩra tuine kĩgoco kĩrĩa tũkĩinaga iria inene. Rĩu ũkĩreni. Ngai nĩtũmenyete hinya waku, Mwathani nĩtuonete ũhoti waku, Jehova nĩũgeregetie ngoro citũ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, nĩwe warĩ na Hagai werũ-inĩ, agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue, nĩ mũtumũri wa ithima werũ-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, Eri tũinyue cangũrai, akorwo nĩ Ngai tũmũtungate, akorwo nĩ Jehova tũmũgoce. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, nĩwe warĩ na Hagai werũ-inĩ, agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue, nĩ mũtumũri wa ithima werũ-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda mwaka-inĩ wa 2025, tondũ nĩtũraregana na maũndũ marĩa mothe marakoragwo magĩthiĩ na mbere 2024. Nĩtuga mwaka-inĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo na ithuĩ, nĩ ũgũthiania na ithuĩ, no ũtugi waku nĩ ũgũtũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Dear Lord, as we go home, may you protect us, may you guide us as the schools are being opened tomorrow, my Redeemer, my God. Tunakuomba ukue na watoto wote na kila mtu mwenye atakaporudi shule, walimu na kila mtu, in the mighty name of Jesus. Tumekataana na abductions in the mighty name of Jesus, premature deaths in the mighty name of Jesus, all type of sicknesses in the mighty name of Jesus. Tunasema in the year 2025, your grace is going to be sufficient and you are going to stand upon our families, my Father, my Lord. You are going to walk with us in the mighty name of Jesus, because there is none other God like you, my Redeemer, my God. As we start this year, my Father, my God, tunaachilia kila kitu tuko nacho. Tunasema, may you reign in our lives, my Father, my God. May you show us the way, may you lead us. In Jesus' name we pray and believe. Mwathani witũ arogocwo. Ngai witũ arokũrathima Evangelist Wanjikũ. May God bless you. Na nĩ agũgũtwara hanene nginya Ngai, nginya ngoma cangarare. Na nĩ tũkuma mwaka wa 24 tũke mwaka ũyũ, na nĩ tũraumire na nĩ tũgũtwarana na Ngai. No tũtirĩtwarana na Ngai Jesũ ataingĩrĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Rĩngĩ nĩ ũrakĩririo 2024, noroka 2025, na tũrĩ ũramũkĩra Kristo tarĩ gĩtina gĩa kanitha ngoro-inĩ yaku. Gaka nĩko kahinda
ukihota kuhe Ngai ngoro yaku niguo atwarane nawe akorute kiara-inĩ kia mahuti otoria rutire uria wariaga makoro ma ngũrwe uke uthamaki-inĩ rĩngĩ uri hau na turi uraheana ngoro yaku kuri Mwathani giki no kĩambĩrĩria kia ngano njĩthĩ uka hariwe haha he maguta na nitugutwarana na Ngai. Ngai ni aretha na tha ciake nĩ nyingĩ no tugi wake nĩ wa tene na tene na nĩkĩo aragũkĩririe 2024 na no korwo ndũrĩ ũramenyana na Kristo ũyũ uka wamũkĩra Kristo aka nĩ kahinda uhetwo uke wamũkĩra Kristo nĩguo ahote gũtwarana nawe nĩguo ahote gũkuonengera riri wake nginya akinye harĩa Ngai angĩenda. Bwana asifiwe. Hihi nĩ harĩ ũmwe ũngĩenda kũnengera ngoro yake Mwathani atwarane nawe? No hakorwo harĩ na mũndũ ũmwe, no hakorwo Ngai arĩ haha na tha ciake nĩ nyingĩ na nĩ agũtwarana nawe. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ Jensi wako juu. Is there anybody? Ngai arenda umunengere ngoro yake atwarane nawe mwaka ũyũ wa 2025 na wamũkĩra Kristo tarĩ we gĩtina gĩa kanitha. Mwathani twaromũrathima twethugunde ngoro-inĩ citũ tutwarane na Ngai na Ngai witũ nĩ agũtũtwara harĩa arenda na gũtirĩ hĩndĩ arĩtũrekia no thamaki wake no arĩ gũtũnengera. Bwana asifiwe sana. Nĩ kahinda ga kũnengera ga kũheana mũhothi. Nekundongoria Mwathani nekundongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno. Nekundongoria Mwathani nekundongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno. Harĩa hothe ndĩthiaga harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Harĩa hothe ndĩthiaga harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ. Na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ. Marĩa mothe marĩũkaga marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie. Marĩa mothe marĩũkaga marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie. Guoko gwaku kũnyitĩte guoko gwake kũnyitĩte amwe nĩ mekũrakara. Guoko gwaku kũnyitĩte guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩ mekũrakara. Kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Guoko gwaku kũnyitĩte guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩ mekũrakara. Kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Ingĩnina wĩra wa thĩ ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwake igũrũ. Na niĩ nĩngagũkumagia na niĩ nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria. Na niĩ nĩngagũkumagia na niĩ nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria. Ingĩnina wĩra wa thĩ ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwake igũrũ. Na niĩ nĩngagũkumagia na niĩ nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria. Na niĩ nĩngakũgocaga
nanie nĩngakũgocaga we ũrĩa wanandongoria nanie nĩngakũgocaga nanie nĩngakũgocaga we ũrĩa wanandongoria nanie nĩngakũinamĩra nĩngakũinamĩra we ũrĩa wanandongoria na rĩmwe ndĩ gĩkeno-inĩ na rĩmwe ndĩ gĩkeno-inĩ na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ marĩa mothe marĩũkaga marĩa mothe marĩũkaga nĩ harĩ ũndeithagie guoko gwaku kũnyitĩte guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra ingĩnina wĩra wa thĩ ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwake igũrũ nanie nĩngagũkumagia nanie nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria nanie nĩngakũgocithia nanie nĩngakũgocaga we ũrĩa wanandongoria nanie nĩngagũkenagia nanie nĩngagũkenagia we ũrĩa wanandongoria nĩekũndongoria mwathani nĩekũndongoria mwathani naniĩ nĩngũkena mũno guoko gwake kũnyitĩte guoko gwake kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara. Bwana asifiwe. Happy New Year. Arĩa marenda gĩcunjĩ gĩa 10 no moke nĩgetha tũhoe hamwe ithuothe. Gĩcunjĩ gĩa 10 moke. Ekũndongoria mwathani naniĩ nĩngũkena mũno ũrĩa wothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie. Rekei tũhoe. Nĩ twakũgatha Ngai witũ na twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ kuuma rĩrĩa tũkire mwathani nĩ ũtũtungatĩire na njĩra nyingĩ. Ona no twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa matuĩ tondũ nĩ watũma mũnabii waku oka atwĩra arĩa tũhũtĩte nĩ tũkũhũnio, atwĩra arĩa morĩte nĩ megũcoka mũciĩ. Mũnabii ũcio atwĩra atĩ ona twaringaringa mũrango nĩ ũgũtũhingũrĩra, na ningĩ arĩa makuĩte auga nĩ mekũriũka. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ gũtũtũmanĩra. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũhete indo nyingĩ, ũgatũhe motonga marĩ bengi, mangĩ marĩ mĩciĩ, mĩgũnda, ona kũrĩa kũngĩ guothe mwathani. Indo icio ciothe njega we nĩwe ũtũhete mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho. Na rĩu twaruta imwe citũ mwathani icio tũhete, twaciamũrania na icio tũtigire mĩciĩ na ingĩ twatiga mĩhuko na kũrĩa guothe tũtigĩte. Twarehe ici mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru, na nĩgetha ituĩke cia gũtungatĩra o wĩra waku mwathani, gũtheremia wĩra waku na kũgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩ twakũhoya mwathani wĩtĩkĩre ciothe gũcitheria Ngai witũ. Na arĩa magĩkorwo makĩruta magĩkũrũgamĩrĩria ihoya, ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩu na kũrĩhingia Ngai witũ. Na arĩa maruta gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai, ririkana Ngai ithe witũ wa matu-inĩ harĩ ciĩranĩro wĩranĩire, ĩtĩkĩra kũmahingĩria ciĩranĩro icio ciothe nĩ tondũ nĩ metĩkĩrĩte gwathĩkana makaruta gĩcunjĩ gĩa 10. Twenengera na moko-inĩ maku Ngai,
tugikuhoya tugiguthaitha na kiumia giki kingi tuguthie ukorwo uri hamwe na ithuĩ ugituteithia na ugiturathimira kuria turutaga moteithio maitu Ngai na nikio tugiuka Sunday tukakona indo nyingi cia gukurutira na ni thiini wa ritwa ria Mũrũguo Jesu Kristo muhonokia itu twahoya wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroikana ithuĩ rĩu na igo ciothe. Twakuhoya tureria kirathimo mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru turathime twakuhoya tureria kirathimo mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru. Na ningo mutongoragia muthenya uyu wa umuthi njitagwo Julia wa Ngui wa Gicini kenda Ngai ni tondu wa kuhonokia na gutwarana nani ni andongoretie na ni ndimuonete thiini wa muturire-ini wakwa mutikihurira karuhi okorwo ni ndarongoria wega. Bwana wabariki sana na wapenda sana na tusidi kuomba kuhoya nokuo tungituma tugairwo utie kindu kingi twathie maguru-ini kanitha uyu witu uguthie kuraihu na ni tukunyitirira athuri a kanitha na ni magututongoria kuringana na uria makwamurwo ni Ngai. Bwana asifiwe. Ti ati ni mundu kumamura ni Ngai ukumatongoria matuigirira moko na ithuĩ tuhoe tumanyitirire o ta uria Jericho yanyitiriirwo na ruthingo rukirikio ni Nehemia. Bwana asifiwe. Twamanyitirira na ithuĩ maturathime koguo tukuruta rwimbo rwitũ rwa gutwara kĩrĩkanĩro First 307 New Old 238. Mwathani Jesu ni mugeni werũ-inĩ Mũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mũgate wa igũrũ honia ngoro yakwa honia ngoro yakwa kĩrima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩndongorie norĩo rĩngĩ nyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ Mwathani nĩarĩndwaraga nginya ndĩkie rũgendo rũĩ rwa gĩkuũ rũngĩmakia akanginya o wega nonye bũrũri wa igũrũ ta ũrĩa eranĩire ta ũrĩa eranĩire ũndongorie Mwathani Jesu nĩ mũgeni werũ-inĩ Mũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mũgate wa igũrũ honia ngoro yakwa honia ngoro yakwa nĩgweterera ndũire njetereire ngeterera ndĩrĩgĩrĩire njiguaga mũgambo waku ũkoiga mwana wakwa no ndĩroka kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie ruo rwakwa ũkarũtua ũira
gekwa ugagitwa kirathimo Ewe Ngai Ewe tukinyithitie haha baba nitwagwita Ebeneza ambukira ngatho kuma ngoro-ini Bwana nitutwaranite wega nitwakwĩhokera rũciũ rwitũ kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa rũratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa gĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ kana gũtetia